Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Ma, na twĩkanĩre hinya harĩa ũngĩkorwo ũrĩtwo nĩ hinya, harĩa ũngĩkorwo ũthanganĩtie, nĩ ũraigua tũraremerwo nĩ thabarĩ, nĩ ũraigua tũrahotwo, ũtuĩke wa gwĩkĩrwo hinya na nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Ndetĩkia Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũrora ona gũkũmenyerera, na tondũ wĩ muoyo rĩ, wĩ muoyo tondũ Ngai ndarĩ ararĩkia nawe, nĩ kũrĩ na wĩra abangĩte nĩ ũkũruta, na reke ngwĩre ndagagũtiganĩria kinya rĩrĩa akarĩkia wĩra ũrĩa abangĩte kũruta na kũrĩkia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ ekũũtwarithia na mbere na nĩ akaũrĩkia kinya hĩndĩ ya Mwathani. Ngai angĩrogocwo. Twĩke atĩa rĩrĩa mathĩna mongerereka na rĩrĩa tuona maũndũ maritũha? Twĩke atĩa? Ira nĩ tũronire atĩ ona no kinye handũ na andũ a Ngai monekane ta mangĩhoteka, na tũrarora strategy iria tũngĩka nĩgetha tũmake sure atĩ ona maũndũ maritũhĩte atĩa, Ngai nĩwe gũthiĩ na mbere gũtũteithia, Ngai nĩwe gũthiĩ na mbere gũtwambararia, na kwĩna mwĩhoko kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Ririkana, ciana cia Ngai ciĩna mwĩhoko, na tũtũragio nĩ mwĩhoko na gwĩtĩkia atĩ maũndũ matigũtũra ũrĩa mahana, tũtigũtũra ũũ. Ngai nĩ aracenjia maũndũ, Ngai nĩ aracenjia rũgano rwitũ, na rũgano rwitũ nĩ rũrĩrĩkĩrĩra wega. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio. Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Maitho maya maitũ rĩ, monaga maũndũ ma ũndũire, o maũndũ ũrĩa mahana, na tũrĩa gũkoragwo na kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ the physical world, ĩ maũndũ marĩa wonaga, maũndũ marĩa monagwo na maitho, marĩa ũiguaga na matũ, marĩa ũnungagĩra, marĩa ũhutahutagia, marĩa ũtĩstaga. O ta ũrĩa gũkoragwo na maũndũ ta macio, nĩ gũkoragwo na the spiritual, maũndũ marĩa ũtangĩona. Nĩ gũkoragwo na maũndũ mathiaga na mbere mũno, na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo germs. Rĩu we kwanja ũngĩrwo atĩ moko macio mena jamu, nĩkĩo ũrerwo wĩthambe, na ũrigwo jamu ĩkũ na ndiramĩona, no nĩ wĩthambaga tondũ nĩ wĩtĩkagia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo germs gĩtonekaga nĩkĩ nĩ maitho maya maku. Nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga thĩ ĩrĩa ũtonaga. Reke ngwĩre ũguo, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndungata ya Ngai yetagwo Elisha matuĩkire a kũrigicĩrio nĩ thũ, na nĩ ndĩramenya rũgano wanarũigua. Elisha ũrĩa ekaga rĩ, nĩ ateithagia mũthamaki wa Isiraeli. Mũthamaki wa Isiraeli abangĩrwo ũru rĩ, nĩ athiaga akamwĩra, "Ngai nĩ aranyonirie hena ũru ũbangĩirwo nĩ mũthamaki ũyũ, ũguo rĩ, ndũkagere handũ hana, ndũgeke ũndũ mũna, ndũgatũme andũ aku handũ hana, tondũ hena ũru akũbangĩire." Noguo nĩguo atuĩkaga kĩrathimo kũrĩ mũthamaki wa Isiraeli. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe mũthamaki wa bũrũri wĩtagwo Syria akĩigua ũrĩa Elisha ekaga, na akiuga, "Gaka mũndũ nĩ tũgũkeheria, tũtingĩkorwo tũrabanga mĩbango mĩnene nake agathiĩ akonio nĩ Ngai wake." Na akera mũthamaki wa Isiraeli, agĩtũma mbũtũ ya ita mathiĩ magatharĩkĩre Elisha. Na ngwĩciria nĩ angĩakinyire handũ, ũgũkinya handũ wĩyũrie, majeshi maya mothe maratũmwo kũrĩ mũndũ ũmwe, aya othe matũmwo mathiĩ makarũe na Elisha. Elisha arĩ kũndũ gwetagwo Dothani, nĩkuo aikaraga. Na maandĩko ma Ngai maraiga atĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Thamaki wa Kerĩ 6 kuma mũraini wa 13 rĩ, 13, that is the Second King 6 verse 13, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, "Nake mũthamaki agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, 'Thiĩ mũgatuĩrie kũrĩa arĩ, nĩguo ndũme andũ mamũnyite.' Nake mũthamaki agĩcokerio ũhoro akĩrwo atĩrĩ, 'Elisha arĩ Dothani.' Nake mũthamaki agĩtũma mbarathi na ngari cia ita na mbũtũ yarĩ na hinya kũu, ĩgĩthiĩ ũtukũ ĩkĩrigicĩra itũũra rĩu. Na rĩrĩa ndungata ya Elisha mũndũ wa Ngai yokĩrire ĩkiuma nja rũcinĩ tene, ĩkĩona atĩ mbũtũ ya ita na mbarathi na ngari cia ita nĩ ciarigicĩirie itũũra. Nayo ndungata ĩkĩũria atĩrĩ, 'Wũi mwathi wakwa, tũgwĩka atĩa?' Nake mũnabii akĩmũcokeria, 'Tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao.'" Rĩu nĩ ũrĩa icokio rĩa Elisha. Elisha ndaroraga maũndũ na maitho ma kĩmwĩrĩ, na nĩguo we na niĩ tũhotane thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩtũkagĩrĩra na maũndũ marĩa marĩtwagithagĩria hinya, my brother na my sister, no nginya tũkinye handũ tũmenye atĩ tũtiroraga maũndũ na maitho ma kĩmwĩrĩ. Beyond kwaga bithi, beyond kũgiĩka nĩ rent, beyond maũndũ marĩa marakũgia hihi ma ndwari na maki, nĩ ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, wathaga maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Elisha acokeria ndungata yake amwĩra atĩ tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makũrigicĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ingĩkwĩra maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ marigicĩrie. Ũngĩthiĩ na mbere, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 17, nake Elisha akĩhoya atĩrĩ, we Jehova, mũhingũre maitho nĩguo one. Nake Jehova akĩhingũra maitho ma ndungata ĩyo, na ĩkĩrora, ĩkĩona kũu irĩma-inĩ kũiyũrĩte mbarathi na ngari cia ita irĩ na mwaki, ciothe irigicĩirie Elisha. Maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ marigicĩrie. Mathĩna macio maragwĩkĩra kĩeha na maragwĩkĩra ihoru rĩ, ũngĩkena atĩa ũngĩmenya nĩ marigicĩrie? Ũngĩkena atĩa ũngĩmenya they will not have the final say? Timo magakiria kanua gaku. Ngai nĩ abangĩte ũhotani igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ngai akĩhotanĩra Elisha. Kwanja ũngĩthiĩ na mbere gũthoma, anyitire andũ acio othe tondũ nĩ mastrikirwo na blindness, makĩaga kuona, akĩmatwara kũrĩ mũthamaki wa Isiraeli. Reke ngwĩre, maũndũ marĩa makũrigicĩirie macio ũrona ta mongererekete nĩ maingĩ, nĩ ũrarigwo ũkwambĩrĩria na ũrĩkũ, mothe nĩ marigicĩrie, na Ngai nĩ atemete njĩra yaku ya ũhotani. Mwĩhoke, nĩ ũkaina rwĩmbo rwa ũgoci bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho oro rĩngĩ, Ithe witũ, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania atĩ arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wa thũ, na maũndũ marĩa matũrigicĩirie makoragwo marĩ marigicĩrie. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ macio mararũa namo, hatĩka ĩyo marĩ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ macio marakwĩhokera. Mwathani, mateithie kũmenya maũndũ macio nĩ marigicĩrie na nĩ ũtemete njĩra ya ũhotani igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Thengiũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya ingĩhoya atĩ Ngai athiĩ na mbere gũgwĩka wega na gũgũtuga. Our YouTube subscribers, thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Our YouTube followers, thengiũ nĩ ũndũ wa comment cianyu, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Ngai amũrathime. No toguo mũrathimĩtwo, rathimai andũ aingĩ nĩgetha ngumo ya wega wa Ngai ĩthiĩ na mbere kuongerereka. Mũrĩ arathime, Ngai amwĩke wega na amũtuge. Asante sana, thengiũ mũno.